Taũni-inĩ ya Thĩka nĩkuo mũbango wa kũnyitithania aciari na arutwo arĩa marekire gĩthomo gĩa sekondarĩ na arutani a korenji, yunivasĩtĩ na thukuru cia kothi cia moko itiganĩte iria irĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Mũbango ũyũ ũgĩtanywo gũteithĩrĩria arutwo kũhota gũcagũra korenji na yunivasĩtĩ iria mangĩthiĩ gũthomera na maheo ũgĩ mũkinyanĩru wa kothi, makĩria mũno kothi cia moko iria ingĩmateithia. Tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria nao na nao aciari ao nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩma guide na ciana ici tũgĩcihe career tũciĩke guidance nĩguo mahote kũ make decision iria ciagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wao. Gavana wa Kiambu nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ akiuga no ũgũteithĩrĩria gũthara andũ ethĩ kuma ũkombo-inĩ wa maũndũ ma kũmathũkĩria mĩtũrĩre yao ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tuoyaga students ta 4500, no tũngĩnyitana nao tũhote gũteithia students, no tũhote gũkinyia ona students 10,000, nĩgetha andũ aitũ makahota gũtrainwo, either mũndũ akahota kuona wĩra kana hihi agathiĩ kwambĩrĩria wĩra wake. Ona kũrĩ o ũguo, arutani a yunivasĩtĩ na korenji ici marateta nĩ ũrĩa namba ya arĩa mareyandĩkithia gwĩka kothi cia moko ĩthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene kuma rĩrĩa mũrimũ wa Covid-19 waingĩrire bũrũri-inĩ. Na twĩ haha ũguo nĩ mekũhota gũka me reigĩ nĩgetha matika waste time, moke na mahote kũ register thukuru na makorwo makĩambĩrĩria kũingĩra thukuru tondũ KCSE results nĩ hĩndĩ cirakiumire. Yunivasĩtĩ, korenji na thukuru cia kothi cia moko 39 nĩcio cinyitanĩte na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.